Onjoria a thoko ya Mwariro iri kaunti-ini ya Nairobi ni mararakitwo na oho makaga kuiganira ni uria ugai wa ibanda thoko-ini no njeru utafanitio. Matanya ma onjoria ya atene aria ni makiria ma 200 marari nio mekuheo mweke wa mbere hari kuingira thoko kuona nio kiumo gia thoko eno, indi matanya macio marathinikana na kurathie mugaru no ria marerigiriire. Ithuothe tugicokania ndundu tukiuga thoko eno itu tukumita Mwariro agiakirwo thoko no riria irakirwo andu aitu gutiri ona umwe uronire thoko. Twina ruo runene muno tondu ona nginya ciana citu irarara ihutie, ona ithui kindu gia kuria na turi andu akuru tutirona. Matariirie nikiha kuona gutiri ona umwe wao uraheirwo gibanda thoko-ini ino, makiuga gutiri waragania uhuthikite ugai-ini ucio na ithenya-ini riu matigitwo riua-ini matekumenya kuria mekurora. Tutigana kuona thoko twerwo ni tugwakirwo riu ni wewe rakirwo ithuĩ tugithie tukiihuria fomu gutire mundu ona umwe witu uratumirwo message tukiri na ruo. Ni matucariria undu uria tungiingira thoko eno nietha tunine thina uria twina guo tondu ithuĩ riu ni gukura turakura tutige andu aria nini no ithuĩ turia kiria tukuria. Thoko eno iri na ibanda makiria ma 360 na itanyitwo kunyihia muhatikano uria ukoretwo kuo wa onjoria mwena uyu. Umurumirirwo na nigetha ona ithuĩ twaheo ri kuria tukuheo ri aria megutigara ri na mekeo kuu kungi tutina thina nao gitumi tondu gutie wandana wa mugongo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.